Kwa ihinda rĩa thikũ 17 hĩtũku, ũyũ nĩguo ũkoretwo ũrĩ wĩra rũnyanjara-inĩ rwa Mwea. Njogu igĩthamio gũkũ kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa namba ciacio na gũtuĩka gĩtango kũrĩ mũingĩ. Mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtongorio nĩ rũhonge rwa kũramata nyamũ rwa KWS, njogu igũkorwo ikĩnyihio rũnyanjara-inĩ rwa Mwea kuuma 153 nginyagia 49, na namba ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo rũnyanjara-inĩ rũrũ. Tondũ Aberdare area nĩ nene na kwĩna rũgiri, na nĩ ũrona kwĩna irio nyingĩ biũ, koguo Aberdare no ĩhote gũkorwo ĩna njogu nyingĩ gũkĩra Mwea National Reserve. And in that way we are actually drilling down into ensuring that two things: the communities are safe and the wildlife is safe, and our tag one is that thriving wildlife forever for all. Minister Wogedi Rebecca Miano ũrĩa ũtongoretie thama ya ũmũthĩ kuuma Mwea nginyagia Aberdare augĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũteithĩrĩria hanene kũnina ngũĩ gatagatĩ ka andũ na nyamũ. Tũrarĩ na njogu nyingĩ mũno mũno kũrĩa Mwea gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire, na nĩ ũndũ wa kũingĩha ũguo rĩ, njogu icio ikauma harĩa ciagĩrĩire National Reserve, ikambĩrĩria gũthiĩ kũrĩa kũrĩ andũ mĩgũnda yao, na gũkambĩrĩria gũkorwo kwĩna ngucanio mũno ya andũ na njogu, njogu cigĩcaria irio na maĩ. This is part of our conservation success, that a story that we have to tell the world, that from 1989 or 1990, when the elephants were put and they came down to about 16,000, a period of 33 years, we have grown our elephants now across the country to a figure of 38,000. Na hari kana thirikari cia county gĩtaro-inĩ kĩa gatagatĩ nĩ ikũgunĩka na nyanjara iria ikoragwo matũũra-inĩ macio, Mĩano augĩte ũyũ nĩ mũtaratara ũthiĩte na mbere gũthugundwo, na nĩ gũkũbatara ũnyitanĩri mũnene gatagatĩ ga KWS na thirikari icio kũngĩgakinya nĩ ikũgayana igĩna iria ciumanaga na marĩhi nyanjara-inĩ. Nĩguo gũkorwo nginya revenue ya kwarĩrĩria rĩ, no nginya tũhote gũkorwo na mũbango woria National Reserves icio cigũtherema, nĩguo nacio cikĩgenerate revenue, gũkorwo na revenue ya kũgayana. Thirikari ĩhũthĩrĩte kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 14 gũkinyanĩria thama ya njogu ici. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuuma rũnyanjara-inĩ rwa Aberdare County-inĩ ya Nyeri, njĩta Kamau wa Mwangi.